Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto,
tiwe Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩgeretie munene wagĩathĩ kĩa Mwathani ũkainyuothe nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩ kĩa Mwathani nĩ mũthenya mũnene mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũgĩthaithana hamwe tũkĩhoya hamwe tũkĩgoca hamwe tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi nĩũgoka tene tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands ũthinagio nĩ ma spiritual wives nĩũgoka mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa deliverance amen ya andũ kuohorwo arĩa mohetwo amen nĩ mohorwo amen arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo mũrĩ ohore andũ a Ngai wĩ muohore ndĩ muohore wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na niĩ ndĩ muohore na andũ aya Ngai nĩ ohore nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia mũrata wa Ngai makinya maku nimarũmĩrĩre nĩũkumagio nĩ aserafi
ona araika mare igoro ewambararetio igoro muno otea ngai wakwa ndagotea nakwa bararia mewa bararetio igoro muno nderirie koanana nawe makinya maku imaromerere. Hallelujah. Nitwagutea Ngai twambararia ritwa riaku riu itheru twakunenehia muno twakugoca ni tondu wi Ngai amukira ugoci wothe muthamaki wa thamaki rucini rwa umuthi ni tondu wi mutheruri na ni tondu nduhotagwo na ni tondu ndukahoteka no gutura wi Ngai ukumagio iguru na thi ugakumio ni ngoro-ini ici tu mwathani tweneana moko-ini maku Ngai ni wega muthamaki wa thamaki rio toire torio turaga ni twagutia twaregana na daimono ciothe iria cionagira andu riera-ini ni twaikania thiini wa ritwa ria Jesu twaikoma na twacierekeria kuzimu maroho mothe ma confusion twaregana na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Confusion hari kiugo giaku hari confusion hari guguthathaia confusion ciothe ni twaregana nacio ona cia vyombo tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Tumefunga mipango yote ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza nguvu zako katika hii show, tunatangaza uweza wako, tunasema wewe usiyeshindwa. Tunakuinulia mikono yetu juu tukisema unaweza na utaweza, na wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini. Tumekutumainia asubuhi ya leo. Kila ngome zote za kishetani tumekatana nazo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza nguvu na uweza wako mahali hapa mfalme. Maroho magotumwo na gwituma, maroho magotumirwo riera-ini, maroho magotumirwo thi nyumu twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria hinya na hoti wa ritwa riaku Ngai iguru ria wira waku tukiuga ni uguthie na mbere. Shaitani akiendaga na atekwenda wira uyu ni uguthie na mbere. Uria wambiriirie no muhaka ukiorikirerie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki wira uria wambiriirie muthamaki ona thiini wa ndungata ciaku no uguka kurikireria. Uguo maroho maria matumagwo ri kuria kuri uthingu no theru no horo wa maari twamarangiriria thi twamagithia hinya twamashindithia thiini wa ritwa ria Jesu. Twamagithia hinya twamagithia kiene mitogo yothe ni twamitegura mibango yothe ya nduma iria bangirwo kuzimu iria bangirwo thi nyumu iria bangirwo riera-ini ni twamimomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria uri hinya. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria toire muoyo. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria toire toria toraga ni twaria hinya na hoti wa ritwa riaku Jehova. Ni thengio ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti na hinya waku niguo guthamaka thiini wa Theophilus TV, thiini wa ndio-ini ndiku cia guthathaia. Hinya waku niguo guthamaka thiini wa tabarĩra iria ciothe ciukaga thiini wa TV ino niguo guthamaka. Maroho mothe ma nduma nimo twaregana namo, nimo twaruma kumia riu nginya tene na tene. Matire na hinya iguru ria wira waku. Maroho ma mpinga Kristo nimo twafinga na ithuĩ, ni twamokĩrĩra, ni twamaharagania. Matire na hinya
na matire na mamlaka maria maroho maria matuhagia nigetha tutugwira waku ndukagacire turoka kumatangathira rucini rwa umothe ati wira waku ni uguthie na mbere ati wira waku ni ukugacira thiini wa ndungata ciaku wira waku ni ukugacira wira waku ni uguthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu nitwamuruma daimono nitwamuruma nitwamukirira na hinya na wathani uria tuhetwo mutire na hinya mutire na mamlaka inyuĩ daimono cia gũtũmwo na gwĩtũma nitwamugereria mutire na hinya mutire na mamlaka mmeshindwa katika jina la Yesu. Tunawaangamiza kupitia nguvu na mamlaka ambazo tumepewa. Tumewaangamiza maroho maagenti mothe ma daimono maroho mothe madiaine mathinyomo mauganga mauchawi madivaina netwamokerera netwamaugereria thiini wa ritwa ria Jesu twamaugereria thiini wa ritwa ria Jesu matire na hinya na matire na mamlaka twaria hinya waku Ngai twaria hinya waku Muthamaki iguru rieroreria ite Mwathani maroho mothe magũtũmwo maroho mothe ma confusion ya kwaga kũigua kiugo gĩaku nĩmo twokĩrĩre na twaharagania nĩmo twatũmaria nduma twetia ngoro ciao kũrĩ we twakũria wĩgwatĩre ngoro ici nĩgetha ikũmenye na igũtaũkwo nĩgetha inyihe hau nyarĩinĩ ciaku ciĩke ta ũrĩa we wendete Mwathani namo maroho marĩa mothe matũmagwo igũrũ rĩao nĩgetha matikaigue kiugo gĩaku maroho ma confusion maroho ma kwagaga maroho ma hapa na pale nimo ndaruma nimo ndokĩrĩra igũrũ rĩa mwĩroreri witũ ndamaharagania na ndamatũma kuzimu kũhĩtũkĩra hinya na wathani ũrĩa ũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria thayũ ndaria thayũ ndaria gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Ngai ndaria gwĩtĩkĩrĩka ũtungata ũyũ harĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaria ũtungata ũyũ gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ ngoro ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrwĩtĩkĩrĩka Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa ngoro ici citwĩroreire thĩinĩ wa ngoro ici citwĩroreire kana igatũthikĩrĩria ndaria hinya waku ndaria gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai thamaka rĩu thamaka Mũthamaki thamaka Ngai thamaka rĩera-inĩ rĩrĩ Ngai thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai ndũhingĩrĩrĩkaga thamaka thamaka rĩera-inĩ rĩrĩ Jehova gũithia maroho mothe ma nduma marĩa meharĩrĩirie kũharagania wĩra waku magũithie nĩ tondũ hinya waku nĩ mũnene magũithie nĩ tondũ hinya waku nĩ mũnene magithie kene nĩ tondũ hinya waku nĩ mũnene thamaka rĩera-inĩ thamaka thĩ nyũmũ thamaka Mũthamaki thamaka kũrĩa kũriku thamaka igũrũ matu-inĩ Ngai thamaka thĩ yothe nĩ tondũ wĩ Ngai thamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho marĩa manyitagĩrĩra anga nigetha gũtikagĩe na breakthrough ewe roho ninakuangamiza maroho ya angani maroho kutoka kuzimu hayana nguvu wala hayana mamlaka juu ya kazi yako Bwana tunaikemea tunaiharibu katika jina la Yesu. Ewe mkuu wa anga achilia anga katika jina la Yesu achilia anga katika jina la Yesu Kristo utawachilia katika jina la Yesu Kristo anga ya neno utawachilia katika jina la Yesu. Hauna nguvu wala hauna mamlaka juu ya kazi ya Mungu hauna nguvu wala hauna mamlaka juu ya watu wa Mungu umeshindwa na umeshindwa milele katika jina la Yesu.
tunafungulia nguvu zako, tunawachilia nguvu zako kwenye anga, nguvu zako zikatawale hewani, nguvu zako zikatawale, kwa sababu wewe ni Mungu. Gutiri ugitawe, nitwagutia, nitwakwambararia, amukira ucio wothe. Ni wega ni undu wa wega waku uria watuika wa kurekereria ihinda-ini riri Ngai, nigetha uthamake. Wega ucio waku uthamake, uthamake riera-ini riri, uthamake TV-ini ino ya Theophilus. Wega waku ucio warekereria Ngai, nitwagucokeria ngatho, nitwagutia. Asante Bwana, asante Mfalme, hakuna kama wewe. Asante. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna wenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna wenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Confusion imeshindwa katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza uwepo wako, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza uweza wako juu ya watazamaji wetu, uweza wako na nguvu zako. Tunatangaza breakthrough ya maombi ya neno lako, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Hariore uge imeni, ne tondu hinya wa Ngai ne waharoroka, hinya wa breakthrough, hinya mwero wako igwa kiugo kia Ngai na gukiiga thiini waku. Onani ne waharorokira, noguo niguo njitikitie ati ne tuguthathaia, ne tugutungata Ngai hatari na confusion, hatari na roho wa daimono wa mpinga Kristo. Mwiroreri etekaniria nanie haria hothi uri, etekaniria nanie ati kwina breakthrough ya mahoya, kwina breakthrough ya maundu mothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Nitwahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Neukumayo kare euambararetio igoro muno, ndagotea nakwambararia tondu nima wewe Ngai, wewe Ngai gutiri tawe. Ukumagio ni araika, ugakumio ni aserafi na kerubi, na ithuĩ twĩ haha Ngai
tukinyitanira nao guguthathaiya gukwambararia gukugoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, thank you, thank you, Holy Spirit. Nagaine thank you, nagaine thank you. Nitwagotea, nitwakwambararia. Thank you, thank you nĩ mawĩko maku. Thank you, thank you nĩ tha ciaku. Thank you nĩ gũtũiguĩra tha nĩgetha tũhote gũkwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you, thank you mũthamaki, nĩ wĩiguaga, nĩ ũhingagia, nĩ wĩkaga. Rimayanda Ramazia, Rikayanda, Rimazia Ramayanda Ramazi, Narikayanda Rama, Narimazia Rakayanda Rama. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante Bwana, niwega Mwathani, gũtirĩ na ũngĩ tawe, gũtirĩ na ũtikagĩa tawe. Nĩkĩo nĩtwagũthathaiya, nĩkĩo nĩtwagũthathaiya, nĩkĩo nĩtwagũthathaiya, nĩkĩo nĩtwagũthathaiya, nĩkĩo nĩtwagũthathaiya. Nĩtwagũthathaiya. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. We lift you higher. We lift you higher. Thank you, Holy Spirit. Thank you, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Hakuna kama wewe. Uweza wa yote ni wewe. Unayetupa mamlaka ni wewe. Unayetupa nguvu ni wewe. Unayeshinda nguvu zote za giza ni wewe. Ni wewe Baba. Ni wewe Daddy. Ni wewe Mfalme. Ni wewe usiyeshindwa. Ni wewe Baba yangu. Ni wewe Daddy. Ninakutukuza Rimayanda. Ninarikia Ramayanda Ramazia. Rikayanda Rama. Rikia Ramayanda Ramazia Ramayanda. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Rikayanda Ramazia. Nakia Ramayanda Ramazia. Rikata Ramazia Ramayando. Hallelujah. Hakuna kama wewe. Nani anazo nguvu? Nani anazo nguvu zimepita nguvu zingine zote? Ni wewe Baba. Nani anaye uwezo umepita uwezo wengine wote? Ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Roho Mtakatifu. Ni wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Mungu usiyeshindwa ni wewe. Mungu usiyeshindwa ni wewe. Wa ajabu ni wewe. Wapendeza ni wewe. Rikayanda Ramazia. Rima, Rika, Rizia, Rikayanda. Niriakia Ramayanda. Na Korea Zia Ramayanda Ria. Hallelujah. My God. Hallelujah. My God. My God. My God. Hallelujah. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Nikushukuru asubuhi ya leo. Nikushukuru asubuhi ya leo. Asante. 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 Thank you. Thank you. Asante. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
bali nikushukuru. Niseme nini Bwana, seme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali nikushukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali nikushukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, ila nikushukuru. Niseme nini Roho, niseme nini Roho, niseme nini Roho, ila nikushukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali nikushukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali nikuinue. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, nikikiuga tena mbele yako. Niseme nini Bwana, bali nikushukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali nikupende. Ninakupenda Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali nikushukuru. Umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza. Umetenda maajabu, umetenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza. Umetenda maajabu, umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza. Umetenda maajabu, enewekete magegania, ndigehota gũtaarĩria, hota gũtaarĩria, ndigehota gũtaarĩria. Ekete magegania, ndigehota gũtaarĩria. Ekete magegania, ekete magegania, ndigehota gũtaarĩria. Ndigehota gũtaarĩria Mwathani, ona ũrĩa wekara chini wa Mwathani, ndigehota gũtaarĩria.
magegania nadie hota gũtarĩria wĩkĩte magegania nĩũhonetie ngoro citũ tũtiĩhota gũtarĩria hota gũtarĩria hota gũtarĩria wĩkĩte magegania nadie hota gũtarĩria wĩkĩte magegania wĩkĩte magegania nadie hota gũtarĩria hota gũtarĩria hota gũtarĩria wĩkĩte magegania nadie hota gũtarĩria wĩkĩte magegania nĩũhotete ndaimono nadie hota gũtarĩria ndĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania nadie hota gũtarĩria wĩkĩte magegania wĩkĩte magegania ndĩhota gũtarĩria ndĩhota gũtarĩria ndĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania nĩũcereire ngoro yakwa ndĩhota gũtarĩria ndĩhota gũtarĩria ndĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania nĩũtũgegetie Ngai nĩwatũgegia rũcinĩ rwa nĩ wega nĩ ũndũ wa wega waku nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana na iririkana rĩa mwanya nĩtwagũcokeria Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkana mwĩroreri na iririkana rĩa mwanya arĩria ngoro yake rĩu cerera ngoro yake rĩu macerere Mwathani macerere Ngai macerere na roho wa mahoya macerere na roho wa gũgũthathaiya macerere na roho wa gũgũtũgĩria macerere na roho wa gũgwĩtigĩra macerere na roho wa gũkwambararia cerera mwĩroreri witũ Ngai ũcerere na roho waku Ngai roho wa gũgũthathaiya roho wa gũkwambararia roho wa gũgũtĩĩa macerere rĩu na roho waku mũtheru roho ũrĩa wa gũgũtĩĩa roho ũrĩa wa gũkwambararia roho wa kwaga kũnogio nĩwe macerere Ngai cerera matũ mao cerera matũ mao makũigue magũtaũkwo na makũmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa hinya wa mwaki wa roho mũtheru macerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya cerera matũ ma George rĩu cerera matũ make akũigue na gũtaũkwo na akũmenye cerera matũ makwa makũigue magũtaũkwo na makũmenye macerere rĩu nĩ wega nĩ ũndũ wa roho waku
Uriere kurekereirie riu kuri mwiroreri Ngai nigetha mucerere na roho wa gukoigua, roho wa gugutaukwo, roho wa guthoma kiugo giaku, roho wa gutaukwo kiugo giaku, roho wa guguthathaia, roho wa gukugosha macerere na roho ucio muthamaki itondu ni uri hinya, ni uri uhoti muthamaki. Cerera ngoro ciao, cerera meciria mao, cerera miturire yao ni tondu wi Ngai. Kigiririria ni tondu niweheria kiria gikiragwo riera-ini nigetha matigakinyirwo ni wega waku. Ngai wakwa ni thengio ni tondu kwi rucini rwa umuthi wega waku ni urakinyira andu aku, ni uramakinyirira ni undu wa hinya na hoti wa ritwa riaku. Ndagutia cerera nginya ona aya makometie mathibitari-ini, cerera nginya ona aya makometie itanda-ini ciao, macerere aya mataraigua wega nigetha magutaukwo na makumenye na weka uguo muthamaki. Nacio ngumo na uwaci ciothe ni kuri we, ngumo na uwaci ciothe ni kuri we, wa mahonio go ciothe ni kuri we, wa macerera go ciothe ni kuri we, wahonia ngoro ciao go ciothe ni kuri we. Ni tondu niwe wikite, ni tondu niwe wikite. Nindaguthathaia, nindakugosha, nindakwambararia. Thank you, Holy Spirit. Marutaga watoho mwaki wa nyumba nakoya jekeneno tudoshia kwea kera oire momokaga waburageri Dorageri marutaga to marki wa nyumba nakoya jageleno ona yawa kwa mwana cia kwea kera no ire momoka dorageri kai nagera ngoro Dorageri ai marutaga wato mwaki wa nyumba nakoya jakereno todosha kwea kera noire momoka wa dorageri ragera ngoro yakwa Dorageri marutaga watoho mwaki wa nyumba nakoya jakereno todosha kwea kera noire momoka Dorageri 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 marutaga toho mwaki wa nyumba jakereno todosha kwea kera noire momoka Danieli Nigadigotukanya Ichida madikoya Ona shianora
na thurane ya Yehova na netone gutura ikeno ishira miagwendo kafai kare ujigate murakeri ngoro yako akira meshito mwanani akira nyumba shagoro shito arutaga wato wemaki wa nyumba nakoya chakireno tadosha kwe akira noire mamoka Oye que mwadani Eke tueke ku Ukambo era iru Korutere teigogona Dikane kore shede ibe Shefistige makenya Nakuma vera gano Igwamadere nyoba Emorageri Nagera goro yako Todo arageri Marutaga wato Webaki wa nyoba Nakoya jagere no Todo shakwe akera Noire mamoka We murageri Rakera goro yako Todo arageri Marutaga wato We waki wa nyoba Nakoya jakereno Todo shekwi akira Nore mamoka Kaitwakire nyumba Nitugeretie gwaka na tonua twito mwathani Nitugeretie gwaka mĩciĩ itũ na tonua twito No nyumba citũ cirathio na mbere na kũmomoka Nitugeretie gũciaka No menyo na meciria maitũ O cirathio na mbere kũmomoka Mwaki wa nyumba Mwaki wa nyumba Mwaki wa nyumba Twakire nyumba ici Twakire nyumba cia ngoro Twakire nyumba cia gwitũ mĩciĩ Twakire mwathani Twakire nyumba cia kanitha waku Twakire kanitha waku mwathani Nitugeretie kũwaka No menya witũ No we waingĩrĩra mũthamaki Watwakire ndĩkamomoka Twakire Ngai Twakire ciana ici Nitugeretie kũmaka Kũhĩtũkĩre mũthamaki ona kũmatwara kwa makansora Nitugeretie kũmaka Kũhĩtũkĩre tonua twitũ Nitugeretie kũmaka Na njĩra ciothe Nowe mũthenya wa ũmũthĩ Akamĩtũrĩre ya ciana citũ Akamĩtũrĩre ya ciana citũ Akamĩtũrĩre ya andũ aya aku mwathani Nĩguo nĩmageretie Nĩmokĩraga rũcinĩ Magaka nyũmba na tonua twao No mũthamaki mwega Twakire rĩu Twakire Twakire mawĩra maitũ Twakire ũhonokio witũ Twakire athuri aya Twakire atumia aya Twake akanyũmba cia ũhonokio witũ Twakire mwathani Twakire Jesu Nitugeretie Nitung'ang'anĩte No mũthamaki wa thamaki We ndũremagwo
ndũngĩremwo nĩ gũtwakĩra nyũmba, ndũngĩremwo nĩ gwaka mwako. Mwako waku nĩ mũrũmu, ndwenyenyagio nĩ kĩndũ kana mũndũ. Ũcio nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aka mwako waku thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ. Aka mwako waku mahoya-inĩ maitũ. Aka mwako waku Ngai thĩinĩ witũ, arĩguo kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkĩama gĩake Mwathani thĩinĩ witũ. Itũndũ wĩ Ngai, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe. Nĩ wa mwanya Mũthamaki. Asante. Thengio kũu igũrũ matu-inĩ. Nĩndagũcokeria ngatho kũu igũrũ matu-inĩ. Nĩndagũcokeria ngatho kũu igũrũ matu-inĩ. Nimeungana na wazee, nimeungana na maserafi. Ndagũcokeria ngatho, ndagũcokeria ngatho Wokovu, ndagũcokeria ngatho, ndagũcokeria ngatho Theophilus TV. Nĩndagũcokeria ngatho, nĩ wega. Ndagũcokeria ngatho rĩera-inĩ, ndagũcokeria ngatho mĩciĩ-inĩ itũ. Ndagũcokeria ngatho ndĩ-inĩ ndikũ cia gũthathaiya. Ndagũcokeria ngatho, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Roho Mũtheru, nĩ wega. Nĩndagũcokeria ngatho, nĩndagũcokeria ngatho, nĩndagũcokeria ngatho bũrũri-inĩ witũ. Nĩndagũcokeria ngatho igũrũ rĩa Bishop John Gĩthiri. Nĩndauga nĩ wega, nĩ mawĩko maku. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩa Reverend Nacho. Nĩndauga nĩ wega, ndagũcokeria ngatho. Nĩndagũcokeria ngatho igũrũ rĩa Pastor Monica. Ndauga nĩ wega, ndauga nĩ wega, ndauga nĩ wega igũrũ rĩa macio mothe. Nĩndauga nĩ wega igũrũ rĩa gũtuotera ndaimono rũcinĩ rwa ũmũthĩ, iria igũbangĩte wĩra waku ndũkũrutĩka. Nĩndauga nĩ wega, nĩndagũcokeria ngatho. Asante Bwana, uinuliwe juu zaidi, utukuzwe zaidi. Ndauga nĩ wega, ndauga nĩ wega, ndauga nĩ wega Mwathani, ndauga nĩ wega nĩwanduire mũgũthaithi. Ndauga nĩ wega, ndauga nĩ wega. Asante, asante. Baba nĩ wega, Baba nĩ wega, ndire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega, ndire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega. Ona wewe hau mũciĩ moko maiku na igũrũ, ĩrake nĩ wega, nĩagũtuĩte mũthaithĩre ũmũthĩ. Ũthaithanĩrĩre nyũmba yaku, ũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, ũthaithanĩrĩre ndungata cia Ngai. Ũguo nĩguo gũtuĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oya moko maku na igũrũ. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Marĩa mothe ndanahoya ndekaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega, nĩ
mbere yaku Baba, marĩa mothe ndaroya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba, ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, watuire Ngai ũtukũ na mũthenya, tiga kũnoga kũmũra mũthenya, ĩra nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, watuire ũtukũ na mũthenya, indakarĩinge Baba gĩtĩ-inĩ gĩaku, ngũthathaiye na ngũkumie, tondũ we tawe wiki ũkenagia ngoro yakwa na ũgakenia mũtũũrĩre wakwa. Nĩndoiga ngarĩrĩte ciaku ĩatuka Ngai, waduire ũgũthaithi ũtukũ tũgĩkenio nĩ we mũthenya, nĩtũkenete Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, waduire ũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, ndoiga Baba nĩ wega, Baba nĩ wega, ũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, waduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, nĩ wega. Mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba, mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba, nĩ wega, nĩ wega, tuga nĩ wega. Mwĩrerori witũ ndũgatigithĩrie gũkũhoya, thiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, tũkĩgĩa na mburĩki o hanini, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cioho-inĩ cia ihiko cia atumia gwa atumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu, ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na murata we wohetũkana nĩ kĩgongona kĩa masturbation mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atiriri riri ukanogio niguo nicokiru kana ni kioho kiu kana miti yo ya ngingo yekirirwo thiini waku ni murwanyukwa ni ukamiruto miki atia umiunange no mituange no migathuranie umeige
thĩ wohorwo macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, na ũgĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wenana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. He boda boda ci hau, ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa boda boda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoya boda boda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo? Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Firas TV, Murata wa Ngai. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Haleluya. Ati gutiri Ngai ungi tiga muthamaki wa thamaki. Riu mwiroreri witu itikaniria hamwe nani ati Ngai ni wa ma na ni mwihokeku na ni ndirehoka o haria hothe uri ni uthathaitie ritwa ria Jehova no karigoca tondu ni rinene rikirite maritwa maria mangi mothe uguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai iguru riaku ni tondu ni njui kahinda kauma kama hoya onawe niwe neana mbere ya Ngai na ni njui roho wa Ngai ndangigutiga oro uguo no muhaka agutigire kanyamu thiini waku na ngakigoca ritwa ria Ngai ni ihinda riu atuhe tondu mathaa na mahinda ciothe cikoragwo ci cia Ngai uguo mukire ugoci wothe ni tondu ni muthamaki wa thamaki. Ngai agocwo mwiroreri. Ngai agocwo mwiroreri. Amen. Amen. Na mwathani agocwo. Amen ni kuga ni gutwike oro uguo. Mwathani agocwo George. Amen. Ndendo coki uguo ndauga. Mwathani agocwo. Amen. Ni gutwika oro uguo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Aya. Utatu mutheru arogocwo. Kurotwika oro uguo. Amen. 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 Uguo mahinda maria ndakuria mwiroreri mwathani agocwo. Amen. Ukauga amen ni gutwike oro uguo agocwo muno muru wa Ngai. Hallelujah. Amen. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ni madahua na mundu ni athamakaga. Amen. Na atua guthamaka athamakaga daimono ciothe igakiraki mawira mothe ma daimono makaga kiene atua guthamaka uguo mwitikirie muturire-ini waku athamake tondu athamaka hinya wa daimono nduri na hinya iguru riaku muthamaki wa thamaki athamaka mifango ya shaitani ndiri na hinya iguru riaku mwite muthamaki aguthamakire no kimenye muthamaki agithamaka ithu tutithamakaga tuiguaga ni twerwo mutu ni 200 tugetikira ni tondu ni muthamaki ugite shukari ni 100 tugetikira ni tondu ni muthamaki weka atia wauga nena authority ya kuga uria wothe angienda ni tondu ni muthure ni Ngai. Riu naho haha ngauga atiriri wetikira Ngai aguthamakire ri urikaga uriendaga akwira tigana na mehia ugatigana namo mwathani agocwo. George ni ona tutindaririkana kunyita eroreri etu ugeni no tumunyitite ugeni. Karibuni sana ihinda-ini riri getwo Pastor Betty na George agetwo atia George wa Kinanda na ihinda riri riega Ngai witu atuhe mwiroreri ri turenda kurikiriria maandiko ma Ngai maria twaiguire uhoro wa kuheana irio ciaku uhoro wa kuheana irio ciaku mai-ini gucikia mai-ini ni tuguthoma hothe tucoke turikiririe haria kianda. Ngai wa moyo na ni njui no egwika maundu mega na ni tukuhoya
Uguo wikare oroha uthikiririe kiugo kia Ngai. Uthikiririe uria roho wa Ngai arenda thiini wa muturire waku. Ona ni ngutega gutugwa kwa guku kurio. Thikiririe uria arenda thiini wa muturire wakwa. Ni tondu ungiona ona tugicokera maandiko maya ni arenda tumunengere. Ni arenda fiu. Hinya uyu wakwa Mwathani agocwo. Hinya uyu wakwa ndi unengere. Ira ndiraiguire ga story gakiheanwo George. Hari muthuri na mwanake. Mwanake ri ni arakorire muthuri kumuhura na aramurunda thi. Ni tondu wa hinya uria enaguo ni arona ena hinya wa kuhura muthuri. No ngenda gukwira atiriri mwanake we uthikiriirie hagu. Tiga kwenda kuneana hinya waku ati na mbara. Asa ici itigũgũteithia ona muturire-ini waku wa muhuro wa riũa. Mbara gutiri handu cigũkinyia ati ni urenda kwionania uria ungihota kuhura muthuri no gacoka ukamenya atiriri kiu ni kirumi. Tiga kwenyitithia kirumi. Ita Ngai nengera hinya waku Ngai. Ndiroragia atiriri nari korwo mwanake ucio oka tumuhe wira wa gubokera indo mahinda maria wira ngari cirathie kuruta wira taruta moving altar okorwo ni mahinda maria ringira kuwa indo tukimuhe wira agagibokera oguo handu ha gukihura muthuri akanyita okorwo ni maigikiria keyboard teno akamaigirira kiande handu ha hinya ucio guthi kuhura muthuri ri akamaigirira ha kiande akamitwara haria. Oko ni ta thiini wa nyumba ya Ngai ite icio ciothe agacibanga na tondu ni arakigwe na hinya muno ri agathambiria Ngai nyumba kanitha wothe akauthambia. Mwathani agocwo. Taga story tuheagwo ni Pastor Monica akiuga he hindi marimire ika ngima makirima ika ngima. Ndikwenda kuga ni aritariria kiria kiatumire marime ika ngima. Uhoro ucio ni ungenagia muno no kanjaka muno tondu ingirora Pastor Monica ri ni nyonaga Ngai thiini wake. Ndionaga yani ni ndionaga nyonaga njamba thiini wa uthamaki wa Ngai. Na ni nyonaga njamba niki thiini wa uthamaki wa Ngai. Nyonaga njamba tondu riri mahinda mangi augaga ati athia kuhoya kanitha-ini kuria njatha-ini. Ndirenda uthikiririe George na mwiroreri uthikiririe. Athiaga kuhoya kiria njatha-ini no ahoyaga utuku no arogi ni mokire na ngakenerera bishop muno ni tondu ni amufundithirie guikara njamba. Ndamwiraga atiriri ni korwo ni riria ndonire murogi ucio rita ria mbere ingiaumire njure ati riu riria onire murogi okite guthiururuka ri ekire atia ani ahurire bishop thimu akimwira atiriri guku ni gwoka arogi marathiururuka ui uguo magathiururuka nyumba ya Ngai. Riu ni undu uria uthekagia na ngakenio niguo ni atiriri andu erwo okeri erirwo ati bishop amuririe atiriri marathiururuka atia akimwira marathiururuka uguo ati nake akimwira atiriri ho ambiriria kuhoya ugithiururuka uguo ngi ngigia no ndo hau uguo ngigia na revelation ya kumenya atiriri ati ngoma cingigoka kunjoha cigithiaga uguo na nie nguthiururuka uguo ngiohorithagia muru na mwari wa ithe witu ndaimono cioka gukuoha ni undu wa revelation ni undu wa uguuri ucio wa bishop. Ndaimono ona cioka gukuoha ciathio cigikuohaga nawe ukeyohora ugithiururukaga uu ithe ti revelation ya magegania. Ngikenerera Ngai ngiuga atiriri hau Pastor Monica ni abundithirio uhoro wa riri wa gutuika mundurume thiini wa uthamaki wa Ngai tondu korwo amwiririe atiriri tetha mundu kana wethe wocimeni na hau uguo umwire akumagaria kurehe nginya mucii no bishop endire kumufundithia atiriri thiini wa uthamaki wa Ngai ri twi njamba. Endire kumufundithia atuike njamba thiini wa uthamaki uyu wa Ngai. Mwathani agocwo. Riu we nawe mwanake ri tatuika njamba thiini wa uthamaki wa Ngai.
ke tuthome maandiko nĩ tondũ ndagĩka citũ no cithiĩte. Ngai wa muoyo akũrathime, tuĩka njamba toguo Pastor Monica abundithirio gũtuĩka njamba thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, na nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio. Na wona ndamũrora ndionaga ndĩmuonaga ũndũ ũngĩ, ndĩmuonaga njamba ya ũthamaki wa Ngai. Ũguo Ngai amũkĩre ũgooci nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, tũgũcoka o haha nĩ tũgũthoma Koherethu 11 o harĩa tũrarĩ. Ĩkauga atĩrĩrĩ, ikia irio ciaku igũrũ rĩa maĩ nĩ ũndũ nĩ ũgaciona matukũ maingĩ mathira. He andũ 7 o mũndũ rwĩga rwake, ona kana 8, nĩ ũndũ ndũngĩmenya ũru ũrĩa ũgoka gũkũ thĩ. Matũ mangĩiyũrwo nĩ mbura-rĩ, matũ mangĩiyũrwo nĩ mbura-rĩ, moiragĩra thĩ. Ona mũtĩ ũngĩgwa thĩ ũrorete mwena wa gũthini-rĩ, kana mwena wa gathigathini-rĩ, o harĩa ũngĩgwa hau noho ũgaikara. Ũrĩa ũbaraga rũhuho ndakahanda. Haha nĩ ndendaga tũrore mũno haha ha mũtĩ kũgwa. Na nĩ twacokerire tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũtĩ ũngĩgwa, mũtĩ ũngĩgwa thĩ ũrorete mwena wa gũthini kana mwena wa gathigathini, o harĩa ũngĩgwa hau noho ũgaikara. Mũtũrĩre wa mwanake, we mwanake ũnyĩndoreire kana ũthikĩrĩirie, harĩa ũgakinyĩrĩrwo nĩ wathirwo nĩ hinya ũyũ na icoka ici icio ũraigua nĩ njega mũno cikĩhũra mũthuri, harĩa ũgakinyĩrĩrwo nĩ gũthira, hinya ũcio gũthira, hau kaĩ noho ũgaikara. Ũgakinyĩrĩrwo wĩ hata wĩyũrie ũkũrũ waku-rĩ ũgagũkinyĩrĩra ha, tondũ ũngĩgagũkinyĩrĩra wĩ mwena ũyũ ona kana ũgagũkinyĩrĩra wĩ Amerika, hau noho ũgaikara. Ndũkahota gũthiĩ gũthũkũma atĩ tondũ nĩ kwĩragwo kũu nĩ gũthũkũmagwo, ũkũrũ nĩ waingĩra. Wakũingĩrĩra wĩ kũu Amerika atĩ waumire gũkũ Kenya, ũtũraga kũu ũnyuaga ndawa cia kũrebia, ũtũraga kũu wĩthecaga, kaĩ ũmenye mũtũrĩre ũcio noguo ũgaikara tondũ ndũkahota gũcenjia. Mwathani agocwo. George, mũtũrĩre waku ũngĩgagũkorerera kana ũkũrũ waku ũgũkorerere ũtekũgoca rĩtwa rĩa Ngai, ũtarĩ ũraingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kaĩ hau noho ũgaikara na ndũkeyonera matunda thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ tũrathamaka. Nĩ tondũ wa kĩ ũgaikara hau, ndũkahota kũhũraga nginya makobi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ta rĩu Sunday nyonaga tũrũgaga tũkoithio gĩtambaya ũguo nĩ Pastor Monica, tũgathiĩ tũkarũga tondũ twĩna hinya. Kũrĩ hĩndĩ ĩgoka ndũkahota kũrũga ũguo, onawe mwĩroreri ndũkahota kũrũga ũguo. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, ũkũrũ waku ũgĩũka-rĩ ũgagũkorerera ha wĩ mwanake, ndĩ mũtumia ũguo ndĩ mũtumia-rĩ, ũkũrũ wakwa ũkĩkanginyĩrĩra-rĩ, ngakorwo njĩkĩte atĩa thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai? Kana ũkangorera ndĩrĩ o harĩa niĩ ndũraga njaragia ndeto ciene, kana ũkangorera ndĩrĩ o harĩa niĩ ndũraga njĩra, ndũraga irĩma-inĩ. Na tondũ ndathiĩ irĩma-inĩ-rĩ, ndikoragwo no ũndũ ndathiĩ gwĩka, no ndĩrathiĩ tondũ nĩ kũrathi. Na maandĩko makauga haha atĩrĩrĩ, nake tũthome. Ndĩragwĩrire ũikarage na Bibilia nĩgetha ũkanjĩra twĩ verse fulani. Ũrĩa ũbaraga rũhuho ndakahanda, ona ũrĩa ũroraga matu ndakagetha. Ũrĩa ũbaraga rũhuho
mwenye anaangalia upepo hatavuna. Wacha niongee hivyo kwa Kiswahili. Mutumia arajira ati nindaguthikireirie na message yake ri njega, no riu atiriri nicio ciari nyingi. Ngimwira roho wa Ngai ri ni njui ni aguteithirie kumenya atiriri icio cirauga atia. Ati we turaga uthiaga na ruhuho, waigua ni na guku ni ku atumia marathie, ni we ucio ni uthire. Na tucokere ringi tuge atiriri, waigua ati kurathie kwa karumanzira nigetha athuri magatiga maundu kana athuri marungiririe. Matirungagiriria ni undu wa gutwarwo kwago, marungagiririo ni we utware hinya waku thiini wa nyumba ya Ngai, uturie maru, umwire Mwathani nie ndoka guku gukunengera muthuri uyu ni tondu ni atuikite kiriga muturire-ini wakwa, gukunengera mwana uyu, gukunengera wira uyu wakwa, gukunengera muturire uyu wakwa ni utuikite kiriga. Gia na ihinda ria kumathagia Ngai na kuragia Ngai ciuria thiini wa muturire waku. Ona Daudi ni aturaga oragia Ngai ciuria mahinda maria athiaga mbara. Ona ithuĩ twĩ mbara-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, mbara cia mũtũrĩre, mbara cia kĩroho, mbara nginya cia ũtungata, ũragia Ngai. Na wona woria Ngai, Ngai nĩ arĩkwerekagĩria harĩa hagĩrĩire. Nĩ njugaga maita maingĩ atĩrĩrĩ, tigaga gũthiĩ na ihenya, tigaga na ruhuho ati tondu ni waigua andu ni marathie na guku ugathie na guku. Tigai Ngai witu eragwo ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Nowe otoria mundu anginyita ngari uguo amitware ihenya netie athie ihenya ringi rikananie no eke accident o yothe. Ona we thiini wa muturire uyu turatura wa kiroho no wike accident o yothe, no wike mutino o wothe, wathie na ihenya, wathie na ihenya na guthie na maundu uria marathie ati hadia ng'ania maundu make ni magĩrĩire. Tiga ihenya, ingira kwa Ngai umathekĩrĩra, ingira kiugo-inĩ kia Ngai umathekĩrĩra. Tigana na ihenya, ni ukumake accident, ni ugwika mutino. Tiga ihenya ria kiroho, tiga ihenya ria muturire. Hinya waku unengere Ngai nigetha aguterebe uria we ekwenda, aterebe maisha maku, akuonie njira tondu ni mwihokeku. Hinya waku nani ndiunengere Ngai nigetha anderebe. Na wona Ngai agutereba gutire hindi ugeka mutino, gutire hindi mutino ukoneka thiini wa muturire waku ni tondu Ngai ni aragutereba. No wona wetereba urithiaga ukames, ugathie ukames, wi mwanake, wi mutumia, wi muthuri, wi ndungata ya Ngai, kunengera Ngai hinya waku niki? Ni kumuthikiriria. Tiga kwenda guthie na uria we ureciria, tiga kwenda gwitereba, tiga kwenda gwika na uria andu aria angi mareka, tiga kwenda gwika ta uria andu aria angi mareka. Ikawe kuringana na uria we ui, na uria ukurumirira kiugo kia Ngai gigutongorie, ni tondu ni kiama. Ngai witu ni mwihokeku
na nĩ arĩ hinya. O ta ũrĩa ũtoĩ njĩra iria rũhuho rũgeraga rũkĩhurutana, ona ta ũrĩa ũtoĩ ũrĩa mahĩndĩ makũragĩra nda ya mũtumia ũrĩa ũrĩ ihu, o ũguo noguo ũtangĩmenya wĩra wa Ngai ũrĩa ũmbaga indo ciothe rũcinĩ, ũrĩa ũmbaga indo ciothe. Rũcinĩ roka kũhanda mbeũ ciaku, ona ningĩ hwaĩ-inĩ ndũkahurũkie guoko gwaku, nĩ gũkorwo ndũĩ ĩrĩa ĩkagĩra hihi nĩ ĩyo kana nĩ ĩrĩa ĩngĩ, ona kana hihi o cierĩ nĩ ikagĩra. Ti therũ ũtheri nĩ mwega, onamo maitho makĩona riũa nĩ ũndũ mwega. Ti therũ ũtheri nĩ mwega. George, ti therũ ũtheri nĩ mwega. Ti therũ ihinda rĩrĩ na after na ndĩrakũrire ũguo hĩndĩ ĩngĩ rĩ, ũracũthĩrĩria ũguo na karitho kamwe, ningĩ ũkagũcũthĩrĩria ũguo na karitho kamwe ndingĩona. Ũtheri nĩ mwega, nĩ ihinda rĩaku, ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩaku, kwĩna ũtheri, nĩ ũrona, rĩtũmĩre wega. Tũmagĩra ritho rĩaku, tũmagĩra ũtheri ũyũ hĩndĩ ĩno ya gũthererũka, hĩndĩ ĩno ya wanake waku. Ihinda rĩrĩ kwĩna ũtheri. Ũtheri nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrona kila kitu. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona mwĩroreri. Ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ũtheri, na nĩ mwega ũkĩona. Kwĩ hĩndĩ ũtakona maũndũ magakorwo makĩonwo nĩ ciana ciaku. Ũguo ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ũtheri rĩ, ũrona andũ makiuga Jesu nĩ Mwathani, ũkamenya nĩ kũrĩ gũthiĩ kanitha-inĩ na kũrongoria Ngai. Thiĩ ũkamũrongorie, tondũ ũtheri nĩ mwega. Nĩ ũtũmĩte wone, nĩ ũtũmĩte ũmenye kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ kĩo ũtheri. Ũtheri nĩ mwega. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna hinya wa kuona maũndũ kũrĩa kũrahĩtana. Nĩ ihinda rĩakwa njũthĩrĩrie na kĩo nyone kũrĩa kũrahĩtana wĩra-inĩ wa Ngai, nĩgetha njikie hinya wakwa o hau harĩa harahĩtana na thiĩ thondeke. Wĩ mũhunjia ũgaikagia maitho o ihinda-inĩ rĩrĩ wĩ mũnini, o ihinda-inĩ rĩrĩ maitho maku marona, ũgathiĩ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, nĩ sehemu ĩrĩkũ ingĩthiĩ hande kana hunjie onokorwo ndirĩ na vyombo, nyanĩrĩre njuge Jesu nĩ Mwathani. Mahinda maya ndĩrona ngamenya atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩa rĩ nĩ rĩrenda Ngai, itũra rĩrĩa rĩngĩ rĩ nĩ rĩrabatarania Ngai. Ngauma ihinda rĩrĩ ndĩrona, ihinda rĩrĩ kũrĩ na ũtheri wa gũtaũkĩrwo na kũmenya kiugo kĩa Ngai. Ngaumagara, ũkaumagara mwĩroreri witũ, ũgakinya hau nduka-inĩ, ũkera andũ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, ũgakinya harĩa maũndũ ma Ngai mahĩtanĩire, ũgathondeka, nĩ tondũ nĩ ũrona ũtheri nĩ mwega. Onamo maitho makĩona riũa nĩ ũndũ mwagĩrĩru, ona maitho makĩona riũa no ũndũ mwagĩrĩru. Ta rĩu ingĩtua kũrora rĩ, ingĩtua kũrora kanyamũ gaka ũguo rĩ, kamwangaza gaka rĩ, no hingire maitho ũguo. Ĩwe ũkĩrora tondũ wĩ mwanake, ũkũrora wega ũguo, nĩwona ũkũrora wega ũguo. Ta rĩu ona tani mwĩroreri ũngĩtua gũcũthĩrĩria, ndĩracũthĩrĩria ũguo ngĩiraga maitho, tondũ no harĩa maitho makwa makinyĩte na mĩaka yakwa ndingĩhota kũng'ethera
utheri uyu uguo ri na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ maitho maku marona wega rĩ tumira maitho macio maku wega tiga kumatumira na kuona maundu maganu tumira maitho maku wega tiga kumatumira na kuingiraga thimu-inĩ ukona maundu maria matari na kiguni ni ihinda riaku ona maitho no mega makiona no uririkane atiriri haria kienda twerwo atiriri muti haria ugwagira urorete gathigathini kana guthini hau no ho uikaraga ukimenya atiriri ukoro ngigagukorerera ri ukiona indo citari njega thimu-inĩ ri hau no ho gaikara ugatara ciana ciaku atia mangigatwo kuingira kuu thimu-inĩ ri monage maundu matari mega ri ukamera atia no kuru we wagukorereire ukiona ni ihinda riaku we uregane na maundu maria matari mega. Ngai wa muoyo aturathime, Ngai wa muoyo aturirikane, Ngai wa muoyo arotuteithia. Ona maitho ni mega makiona, ni mega muno mwanake, ni mega muno muthuri. We uingiraga handu ukarora ukauga ni kairetu kariku kega gaka ni ndeherwo karia kega. Maitho ni mega makiona, kuri hindi gakinya ukuroga gukorerera, ugakukorerera wiha. Ugagukorerera wiha, ndukahota guthura ona ndukahota kuga ureherwo kairetu karia kega. Asa ndukahota. Ni ihinda riaku witaukwo na wimenye, ona ni ihinda riakwa nditaukwo na ndimenye. Maitho ni mega makiona, maitho maku ni mega makiona, ona makwa ni mega makiona. No ni kuri hindi gakinya mangorerera ngionaga tuiretu twega, mangorerera ngionaga muthuri uria mwega, hau no ho ngaikara na ndigakorwo na uteithio ungi ni tondu ni ngurire. Na turauga muthenya ungi ona tuiretu tuu kana andu no guguthekerera magaguthekagirira makiugaga uyu ari na mbia, ari mutongu, ari na makorofa, no ni ciathirire. Ni maitho maku ni mega makiona, no ndukametikirie monage maundu maria matari kiguni muturire-ini waku. Reke monage thiini wa nyumba ya Ngai, reke monage kiugo kia Ngai mahinda maria urathoma kiugo kia Ngai, tondu giki no kio kingiguteithia, giki no kio kingimurikira muturire waku wagirire na ugacire. Cenjia muthuri, cenjia. Gutire mundu utoi Ngai, gutire mundu utari wekirwo roho, gutire mundu utoi ni kuri Ngai na ni kuri ngoma. Ni ihinda ria gucenjia. Tigana na maundu macio wikaga matire na kiguni. Ukuru ni uroka ni ugukorererwo ni muthiro, no ukuru wahota guka na gikuo giahota guka. Ungikua to muthi uyu uri ukauga atia? Na ni turauga atiriri ni ithatu muthuri uthikiriirie, mwanake uthikiriirie. Thi ni ithatu iria wombiru werehirwo ukiigwo nda ya mamu wanyu. Iyo ni thi ya mbere. Thi ya keri ukiuka guku neno thi, na ni kuri thi ya gatatu iria tuthiaga tuima guku thi. Withi njega muno kuraya ma kundu andu ariega mathiaga, kiana waganu tutikona kundu kuu tondu ni kwa Jesu tugatura. Thio ya gatatu, wiriririe thi ya gatatu. Tiga kwiririria maundu maya ni maguthira. Kwanda ya mamu wanyu ni waumire ugiuka guku thi ya keri. Thi ya keri no irakwira atiriri ungiumagara na hari oguo ri maundu ni mekwagira. Ungikietha tuiretu tunini ri maundu maku ni mekwagira tondu uri koragwo uri okijana. Asa oguo niguo thi no irakwira. Na wangithi kamera atiriri
kwa nyumba ya Ngai, nyumba-inĩ ya Ngai nĩkuo kũrĩ kĩguni, nĩkuo kũrĩ na thayũ, nĩkuo kũrĩ na gĩkeno, nĩkuo kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe mega, nĩkuo kũrĩ na hinya. Angĩ magathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no weri thĩ ĩrakwĩra atĩa? Tiga kwĩrwo gũtirĩ atĩ wakuo nĩ wathira. Tũrũmagĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ gũkoma makomete metereire mũthenya wa cira. Wakuo ndũnathira, nĩ gũthiĩ wathiĩ toro wetereire mũthenya wa cira. Wĩ gũkũ thĩ rĩ, ta thondeka thĩ ĩyo yaku ya gatatũ. Mũtumia, thondeka thĩ ĩyo yaku ya gatatũ, ĩyo twerekeire gũthiĩ, mĩthondeke wĩ gũkũ. Mĩthondeke na gũthiĩ na njĩra njega. Mĩthondeke na gwĩtĩkĩria maitho maku matikonage maũndũ ma ũrathoni. Mĩthondeke nĩgetha ũgakinya igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Arokũrathima, arogwĩka maũndũ mega. Thank you George. Ngai akũrathime. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Ngai. Na twambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ tugi na nĩ mũiguatha na nĩ mwĩhokeku. Tũteithie Mwathani ona gũthondeka thĩ ya gatatũ. Tũrĩ gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo tũgũthondekera thĩ ya gatatũ. Kũrĩa tũragatũrania nawe tene na tene. Tũthondeke no thingu no theru no horo wa ma. Tũteithie Jesu. Reke maitho maitũ matikonage maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. Tũteithie ũkorwo witũ ũgĩtũkorerera Ngai. Ndũkana tũkorerere maũndũ-inĩ, no ũtũkorere twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tondũ nĩ watwĩra mũtĩ ũcio kĩgwa, hau noho ũgaikara. Ũguo watũkorera twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, hau noho tũgaikara tũgĩkũmathia na tũgĩgũtungatĩra. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, itekũriganĩrwo nĩ eroreria ya Mwathani. Ngai wakwa nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩare thĩinĩ wa ngoro ciao. Kĩrĩa gĩothe kĩarĩtio kumia rũcinĩ, kĩrĩ macokero, kĩrĩ live Mũthamaki, kĩare thĩinĩ wa ngoro ici, gĩtuĩke gĩa kũmateithia, gĩtuĩke gĩa kũrurumũkia ngumo yaku thĩinĩ wao. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Worship na rwĩmbo rũmwe. Thengio Pastor Betty, Ngai akũrathime. Amen. Njũĩ andũ nĩ megũtua matua ma gũkenia Ngai na kũhũthĩra hinya wao kũmwambararia Ngai. Amen. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩra nĩ wega tũhũthĩre hinya ũcio twĩnaguo, tondũ he mũndũ ũmwe wahũraga ndarama, mũtumia arĩ mũkũrũ, atunyanaga na anake ndarama kanitha-inĩ. No rĩrĩa ũrĩ mũirĩtu ndahũraga ndarama. Ũguo nĩ wega ũhũthĩre hinya waku wega, mahinda maku wega, wĩna grace yo nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Nigetha matukũ maku mana thutha ndukanerirĩrie maũndũ ma anake. Nĩguo. Amen. Ngai amũkĩre ũgoci. Amũkĩre ũgoci wothe Mwathani tondũ nĩ Ngai. Na atũteithie ũndũ ũcio. Gũtunyana ndarama. Arĩ mũkũrũ ena mĩaka mĩingĩ kuma 70 hau atunya rĩu anake ndarama cia kũhũrwo ũguo. Rĩu no rĩrĩa arĩ mũirĩtu ndendaga kũhũra na thaa ici. Niĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrona andũ makĩrutanĩria makĩenda kũmenya kũhũra indo. Tondũ ndĩramenya grace yo he hĩndĩ yũkaga na he hĩndĩ ĩthiraga. Nĩguo ma. Ũguo Ngai akũrathime Pastor Betty nĩ kiugo kĩu watwarĩria. Na njũĩ andũ a Ngai nĩ megũcokerera Ngai na marutĩre Ngai wĩra. Amũkĩre ũgoci wothe. Tũkũworship Ngai na rwĩmbo rwa tenzi kuoshwa. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, uoshwa kwa damu itutakasayo
ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, imeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Iwe neema yake umemwagiwa, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, imeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, oshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, imeoshwa kwa damu ya kondoo. uoshwe kwa damu ya kondoo. Ngai omwe murathima amwike wega, nawe Roho Mutheru uromuteithia mahinda mau Ngai atuhe ma worship. Wenda gucokeria Pastor Betty nigetha ndona mahinda maitu ta marekirira uguo, nani ngumwira Ngai omwe murathima otogotoro ni kiugo muthenya wa umuthi. Ni wega tuhuthere hinya witu kumwambararia Ngai witu, ndukahuthere hinya waku gukenia andu athi kana gwika maundu maria ati mwiri urakwira. Ni wega utue matu ukenie Ngai, hinya waku uhuthere wega nyumba-ini ya Ngai. Na Ngai omwe murathima. Gwitagwo George wa Kinanda, nguhura keyboard o muthenya wa rucio kuma thaa 4 nginya thaa 6, na Ngai omwe mwika wega. Thank you inyuothe mugutura uragera nyumo kuoshibaga hamwe na ithui aturia tweranire mwe Facebook, YouTube ona Theophilus TV. Ngai amurathime na mwende. Amen. Ngai wa moyo aromwika maundu mega, aromuririkana
tha ciake ciromuihugira oro rucini oro rucini ni tondu ni atwiragwo tha cia Ngai ni njigu oro kiroko cirokuihugira aroeka maundu mega muturire-ini waku arogutoraniria mbara-ini ciothe na kuririkanage akuhumbirage na iturie wega wake ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. Ngetwo Pastor Betty na ngacokeria Ngai ngatho ni ihinda riu akuhe na ihinda riu onani ahe nigetha rituike ria kumuthathaia na kugoca ritwa riake. Tugucemania muthenya wa rucio o handia-ini ndiku cia guthathaia na okumia rucini ngakuririkania ndukagage ni thia ngimeraga uguo na kuria ndathie kamera bishop witu ambagiriria thaa 11 aya our reverend akaingira thaa 1 nginya thaa 4 tugigacoka kuingira thia ngimeraga uguo nawe mwiroreri wona ucio ungi ukamwira kiugo kiambagiriria o rucini thaa 11 uguo atanamba guthie wira mwirage akihariria kunyua gacai uguo ri na kuria gasausage gake na kamugate gake ri ta mwirage ni gukoragwo na kiugo kumia thaa 11 agathikagiriria kiugo nigetha agathie murathime. Ngai wa mwewa murathime na mwike maundu mega mugithie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ tũmwendete Ngai wa mwewa romwĩka wega. Goodbye and God bless you. Ndĩrona ta hena andũ me tũngĩatambũra andũ erĩ harĩ ũkũndũ akĩmona harĩ ũguo matambure ihenya o tugithia nginya Kamau Joyce aretwo Kamau Joyce Sara Githimbo. Ngai wa moyo aromurathima on Q Monique. Ngai wa moyo aromurathima aromwika maundu mega. Philomena Twala Mary David Mary Size Mori Wanjiko Joseph Mwangi. Ngai wa moyo aromwika Kate Wanji Recho Chege Joseph Mwangi Charles Rwanga Ogato Ngai ni wengi. Mungu akaweze kuwabariki. Ni uramenya undu umwe muthikiriria nawe utumite message ona gutuma reke inde muhe karugano nona muthenya umwe ona gutuma message yaku guo igakinya guku Ngai akoragwo ekite undu wa bata through message ugukinya guku gukinya haria reverend arahunjiria kana bishop arahunjiria Ngai akoragwo ekite maundu ma magegania. Ona ithuĩ nĩ twamũtambũra oguo mwatambũra show ici Ngai witũ nake aromũtambũra igũrũ na atũrĩa mũmenyereire amwĩkĩte maũndũ mega. Ngai wa moyo mũrathime ona tweka atĩ no tũgathoma icio ingĩ Ngai atũhe mathaa na mahinda nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime na akũrĩithie na akũmenyerere. Bye bye. Usini pite Mwokozi unisikie unapozuru wengine usinipite Yesu naomba unisikie. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wa gĩathĩ kĩa Mwathani, ũkainyuothe nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene tũkambĩrĩria 1:00 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Ya andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Wĩ muohore, ndĩ muohore, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩ muohore, na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme, cioho-inĩ cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩguo nĩcokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange, no mĩtuange, no mĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata. Mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu, woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo ĩgatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. He bodaboda ci hau. Ũngĩũka na ngari yaku, no ũrĩhe mũndũ ũcio wa bodaboda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoya bodaboda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.